Rũthiomi nĩ kĩmwe kĩa maũndũ marĩa marĩ bata makĩria thĩinĩ wa bamĩrĩ ona kana bũrũri-inĩ, na rĩrĩa andũ mararia na rũthiomi rũmwe nĩ mahotaga kũiguana hatarĩ na mũndũ wĩna nganja na ũrĩa ũngĩ. Gũkũ bũrũri-inĩ o rũrĩrĩ nĩ rũrĩ rũthiomi rwaguo, na ningĩ nĩ kũrĩ rũthiomi rwa Gĩthũngũ na Gĩthwaĩri rũrĩa rũhũthĩragwo maita maingĩ kũrĩ andũ arĩa mataiguanaga kĩmĩario. Brenda Muthoni ũrĩa wũikaraga na guka wao mwena wa Thogoto kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 17 na hĩndĩ ya icera ritũ gũkũ tũramakora marĩ ndereti-inĩ na guka we James Mburu. Wangui amenyerete kwaria na rũthiomi rwa Sheng na kũritũhia njĩra ya ũkinyanĩria thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno, Mburu agĩtũtarĩria ũritũ ũrĩa akoretwo naguo. Niĩ nĩ njaragĩrio nĩ ciana Sheng gĩthomo itakĩũĩ na rũrĩrĩ itekũmenya, ona rĩngĩ ngakĩgĩa na mang'ũrĩka nĩ ũndũ wa mwana ũyũ nĩ niĩ ndĩmũciarĩte kana nĩ niĩ ndũciarĩte ithe, na rĩu aranjarĩria kĩrũrĩrĩ itekũigua ona itangĩmenya. Mburu augĩte ti rĩmwe kana merĩ anekora mũrakaru, no akauga kwaria ti ũru, no nĩ harĩ bata mbeũ njĩthĩ gũtaũkĩrwo atĩ ti andũ othe marahota kũnyita rũthiomi rũu. Kama unajinauo vile tunakunauo monjoka ubanje hapa tukusikize. No na kũrĩ ũguo Wangui nĩ eteteire na njĩra nene na kuga maũndũ marathiĩ macenjetie na ũrĩa gwatarie matukũ ma tene gũtingĩringithanio na mahinda maya. Cinyitaga nĩ kũrakara, ndiona ndarĩrio ndingĩcinyita ũrĩa nderwo nĩ kũnyitagwo nĩ marakara o hĩndĩ ĩyo. Wakora nginya ndĩrageria gwĩciria kĩndũ gĩkĩ gĩtagwo tena Gĩkũyũ gĩgathiĩ na ngaremwo biũ kũririkana uria gĩtagwo. Sindo Mbogi Genje tunasaka picha ya Kenyatta kwa Walenje. Mbogi Genje Sindo Mbogi Genje. Augĩte rũthiomi rwa Sheng rũcũngĩrĩirio nĩ nyĩmbo iria irĩ kuo ihinda-inĩ rĩrĩ na gũtigithũkania mbeũ njĩthĩ na nyĩmbo nĩ ũndũ mũritũ. Wangui akiuga nĩ itũmaga mũndũ aigue ndaratigwo na thutha harĩ gũkũra kwa maũndũ. Waga gũtũmĩra Sheng ũronekana ta ũtoĩ kĩndũ, rĩu nĩkĩo mũndũ aratũmĩra Sheng nĩguo onawe wonekane wĩ kĩrathi kĩa igũrũ. Wangui augĩte rũthiomi rũrũ no rũrĩ na marũrũ maruo, kuona nĩ rwatũmire acoke na thutha kĩmathomo nĩ ũndũ wa kũrũhũthĩra. Kumonjoka, kujinauo na bwekse nĩ imwe cia ciugo iria mbeũ njĩthĩ marahũthĩra ihinda-inĩ rĩrĩ, ciugo iria aciari ao mataranyita, ũndũ ũyũ ũkĩrehe ngayũkano ya mĩario thĩinĩ wa bamĩrĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma mwena wa Gĩkambura kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.